Thutha wa gweterera kwa ihinda Mbitika imwana itakiritie miaka 20 niihurirwo mwaki umuthi muciĩ wa Tampere bururi-ini wa Finland. Hamwe na mahenya maria mateng'erirwo umuthi ni hamwe na ihenya ria mita 1,500 mwena wa arume kuria muteng'eri Justus Soget egatire mweke wa kuingira ikereka-ini semi-final akiandikithia ihinda ria ndagika 3 na sekondi 44 nake George ihenya-ini riri mahenya-ini ma mbeũ njithi George Manangoi egatira mweke akiandikithia ndagika 3 na sekondi 51. Ihenya-ini ria mita 800 mwena wa Nyarari Jacqueline Wambui egatira mweke wa kuingira ikereka-ini semi-final akiandikithia ndagika 2 na sekondi 5 nake murunawe Jeruto aandikithia ndagika 2 na sekondi 6. The other one is walking. Ihenya-ini ria mita 3,000 kuruga maai na migiiko mwena wa Nyarari Beatrice Chespol egatira mweke wa kuingira ikereka-ini final akiandikithia ndagika 9 na sekondi 45 nake murunawe Kirui ndagika 5 thutha ucio. Wow. Muthiamu Kenya Beatrice Chespol ni amathiire bururi ngoga ya mbere ya dhahabu ihenya-ini ria mita 5,000 mwena wa Nyarari akiandikithia ndagika 15 na sekondi 77 bururi wa Ethiopia ukiiganira na namba 2 na namba 3. Mbitika ici ciĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere nginyagia muthi wa kiumia. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.